Nwega muno ni ndo agothi na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno yendete ya Inooro rũcinĩ harĩa hothe. Karibu sana nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũteti wa bũrũri. No ũteti tũtiũrĩra mũno tondũ na mũgeni ndĩ nake thĩinĩ wa studio nĩ mũteti na nĩ mũtaarani, no tũgũcoka twĩyũrie nginya maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro ũrĩa ũkoretwo kuo makĩria thĩinĩ wa mbunge. Na thĩinĩ wa studio mũthenya wa mũthĩ twĩna Anne Wanjikũ wa Mũratha. Anne Wanjikũ wa Mũratha ni mũmbunge wa kaunti ya Kiambu, nĩwe mwĩtaga na gĩthũngũ woman rep, na nĩwe wa gatatũ kaunti-inĩ ya Kiambu. No gũtwĩra Kiambu kũhana atĩa na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte. No reke nyambe tũkĩmũgeithie na tũmwĩre kũhana atĩa mũheci. Tondũ ndakwĩragia atĩrĩrĩ kũhana atĩa, rĩu mũthĩ ndigũkũria kũhana atĩa mũheci. How has it been thikũ igana rĩmwe cia gũikarĩra gĩtĩ kĩa woman rep kaunti-inĩ ya Kiambu? How has it been? Gũkoretwo gwĩ kwega. Yes. Tukigeria rĩu gũkĩadjust amwe bũrũri nĩ mũgeni mũno ũrĩa tũkĩrĩ na nĩ gũkoretwo nĩ tũrakĩambĩrĩirie na ũritũ mũno tondũ ũrĩa gũkoretwo ũkĩigua andũ aingĩ makĩaria gũkũ TV-inĩ gũtirĩ na mbia, gũtirĩ kũraheanwo mbia, mbia cia CDF itirĩ kuo, mbia cia GAF itirĩ kuo, kũrĩa nakuo tũngĩona mbeca rĩu ningĩ nĩ twapointĩirwo ma PS matanagĩtwarwo ningĩ gũgĩthio igoti-inĩ na ngucia nĩ kũrĩ andũ bũrũri ũyũ makenagio mũno nĩ magoti o gũthia akagĩra gũtionda athia akagĩra magagĩikara mahanĩte ta marenda kũrũgamia bũrũri. No ũndũ ũmwe ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ ekũrũa mbara ĩyo na yakĩhotanwo no tũgagĩkenera Ngai. Rĩu koguo nĩ gũkoretwo na koritũ kwambĩrĩria na koritũ kaingĩ, na rĩu ningĩ nĩwona rĩarĩ ihinda rĩa ituĩka na hĩndĩ ciothe andũ magĩthira through transition nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mathiaga magĩkwamaga tondũ rĩu mũrauma kuma thirikari-inĩ ĩno kũingĩra ĩngĩ, koguo gũtikoragwo kũrĩ o kũhũthũ, no hakorwo na gatĩna ka mũgucanio. Koguo na kĩgĩna kĩrĩa mũheagwo rĩu gĩa kũruta wĩra ta rĩu gĩa kũrutĩra Wanjikũ wĩra nĩ gĩtirĩ kĩroka? Gũtirĩ ona gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩrauma, ona gũtirĩ kĩndũ kĩroneka na ihenya. In fact ona ruo rũrĩa rwĩkuo nĩ ũrĩa ciana igũthoma January, especially arĩa mategemeaga tondũ tarĩu mbeca cia GAF no cio mbeca iria mũkenya akinyagĩrwo nĩcio agaciona nĩcio ici na maitho. Rĩu tiga iria ingĩ wĩragwo irekire, iria ikinyaga akona nĩcio ici rĩu nĩ ciathire na ikĩhũrwo igĩtuĩka cieherio moko-inĩ ma mũmbunge. Whoever wathire igoti-inĩ na agĩkiuga ndiũĩ mũmbunge ũkagĩra mbeca-inĩ icio tondũ tarĩu ta iria iheagwo woman rep. Na nĩ ngoretwo ngĩtarĩria andũ maugaga woman rep nĩ mũtumia ũrĩa ũrũgamĩrĩire atumia. Woman rep ndakoragwo arũgamĩrĩire atumia, is the woman representing the county. Nĩ kuongerera mũgambo wa atumia thĩinĩ wa mbunge, no arũgamagĩrĩra county, nĩkĩo athuragwo nĩ andũ othe. Rĩu mbeca icio nacio ũkona mũndũ nĩ athi igoti-inĩ na nĩ acirũgamia. Rĩu icio nĩ ciarũgamirio, ici cia GAF ciothe nĩ ciarũgamirio nigetha mũndũ ũcio akauga ateti nĩ megunaga nacio. No ũngĩthiĩ through mbeca icio ũrĩa ihũthĩraga ona hatirĩ handũ mũteti ahutanagia nacio. Ona thaa ici akaunti iria ihingũrĩtwo thaa ici cia wabici ĩrĩa ndĩ niĩ ndirĩ signatory. Ũndũ ũcio ũngĩ nyonete wa kamera tũingĩrĩte maũndũ marĩa twarĩkĩrĩrio mũthĩ nĩ ũhoro wa kwĩ andũ mahotirwo gĩthurano na kwĩ andũ mahotire. Ũkona arĩa mahotire matirĩ marahota kũhandle success yao, haya na arĩa mahotirwo matirĩ marahota kũhandle loss. How do we move on? Kiugo kĩu wahũthĩra kĩa mũico nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩa kuga move on. Nĩ kũrĩ andũ matuĩkaga kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ stagnated. Stagnate mũtũrĩre-inĩ ndũhotaga gũkĩra ũthiĩ, na ũngĩkorwo mũndũ wa mũthemba ũcio nĩ ũgũkwama mũno mũtũrĩre-inĩ. Mũtũrĩre wendaga rĩu nĩ wagwa ũkĩra wĩhure thiĩ na mbere, ũrĩa ũngĩ naguo ũkenda nĩ wahĩtũka rĩu nĩwe wĩkuo, tiga ũtinda ũkĩra andũ ndiretĩkia rĩu nĩwe ambĩrĩria rĩu kuma hau. Rĩu akorwo nĩ taniĩ rĩu ndirĩ na ũhoro wa kwĩra andũ a Kiambu atĩ kũrarĩa anga kũrathire, nĩwe woman rep. Ciũria tũcokerie, nĩ kwerwo ũhoro wa GMO, nĩ kwerwo ũhoro wa irio cia GMO nĩ iroka, tiga ũtinda ũgĩtũganĩra anga Moses Kuria aroigire anga waroigire, nĩwe wĩkuo ta tũtarĩrie kũrathiĩ atĩa. Na hau naho no ndĩrarĩria andũ na ngamera bũrũri ũyũ nĩ tũtige gũtua nĩ ithuĩ twĩ maũndũ mothe. Nĩ Kenya thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo, wakinya nĩ arimũ tũkoragwo arimũ ithuothe, wakinya nĩ mawakiri tũkoragwo mawakiri ithuothe, wakinya nĩ wona nginya hĩndĩ ya gĩthurano ithuothe tũkoragwo electoral commission ithuothe. Yani bũrũri ũyũ tũtithikanagĩrĩria, na niĩ ndĩrehoya andũ atĩrĩrĩ, tarĩu akorwo tarĩu ũhoro ũyũ wa GMO ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũraigua mũndũ wothe akĩaria ndeto nyingĩ na nĩguo bũrũri ũthomithĩtie andũ aingĩ Njoroge. Kwĩna andũ aingĩ tarĩu nyamũ teno ĩtagwo kari-rĩ, thikũ ici ndĩrona ĩgĩtwo Karo. Rĩu nyamũ ĩno ya Karo-rĩ, andũ arĩa matũrĩte kũu mekaga research, mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ cia bũrũri na nyingĩ cia aciari ao. Andũ acio mathomete gĩthomo gĩkamaigana. Tũi andũ aingĩ mũno gĩbũrũri ũyũ, mahe opportunity.
tuthikiririe itige gutuika ni ndeto mundu okira kauma na rugano nyamu ici cancer ngadu uheanire ndeto no ngirwo substantiate nduri kindu ngi substantiate wakone GMO icio kayuria atiriri maundu maingite riu Njoroge ngiciria horo wa nguku iria turiaga ri utore nguku kienyeji ukimiruga hau kamuruke kare ruta kanyama ucoke utare nguku ino ngituria tha ici uria yajagia kununga hau enungagia ndawa ngana nduri atari ngai uturitie andu riu andu aya na wa GMO marari horo wa GMO ni twagirirwo tukorwo na andu aria mathomeirie horo ucio andu turerwo mekite research kuma since 1990 na kora gitika thirikari ria we wa ya tirimwe amwe maraigo na angi makaigo nginya rimu na inji akarigo gwitikia ona hindi akwagia na confusion iyo ri niguo kugia na disinformation thina wa teti ni atiriri muteti ni enda kuri main relevant kuri andu ake kuguo ni arathikiriria muno uri andu maroiga akenda kwaga kumahe uhoro wa ma nigethe ndere gutuika popular na ni very unfortunate tondu ta mutongoria wagirwo ni ona by the way taru ni ona makanitha to ni mo makuaga uingi munene muno wa andu taru makanitha ni magirirwo gwetha andu ku karo magetha andu makamera ukai mutariria andu GMO ni kuga atia nigetha mundu akiaria ri ukamenya urari uhoro waki no ri bururi uyu ndakwira atiriri gwakinya ni wakiri tukorwo mawakiri ithuothe gwakinya ni warimu tukoragwo arimu ithuothe gwakinya ni nako tukorwo guti mundu enda guthikiriria ni taru ndi kamete-ini ya education na nginya ndagike no tukiaria nawe ciana ici cireka kigeranio gia standard 6 grade 6 ndi kamete-ini ya education bunge and up to now ndigigutariria biu ciana icio ciauma hau cigothiku ndigigutariria na nie ndi kamete-ini ya education no kiria twetereire ni riri reke twiranage horo wa ma twetereire riri kiria twetereire kugweterwo ni atiriri kamete ino irathiururuka to ni irathiururuka na ni kurikia na ndakora nie ndi kamete-ini twetereire task force yo yuke wona matwira mawoni mao ri na gwikirwo mawoni ma stakeholders no ria wothe bururi wikaire no ria kurathiri no ria kwaritio to ni kuri andu mararuta wira ucio kwina andu aria professionals a wira ucio kwina arimu kwina ni mo twetereire horo ucio uke wona wakinya ri riu andu makerwo no tha ici ungiuria mundu na gukubara egukuhe ndeto ciana ukarigwa atiriri ndeto icio waruta ku tutire turakinya hau no horo wa mani atiriri ciana icio no iguthi handu igukoro ihandu iri ni igukoro kundu irathie tondu there is a government in place na ciana ici ni cia bururi uyu na no megukoro handu riu andu manyihie ndeto tuthikiririe muno tondu kwaria ni twendete muno fair enough reke tuke horo wa kwina thiku 16 cia kindu kiretwo gender based violence activism ati ni turarora thiku 16 the othe na kundu guothe horo wa kuhurana ngahe cia kimuci ni cingihite na ni njwe mutarani ona ngegeria kwihitha ona we muteti hari kaundu gaku thiini waku andu moi kegi horo wa utarani na kiureke twitikire tutigukiuraga tondu ratwikire mubunge koguo ndiri gwitaga rimwe goka tukariria maundu megi horo wa micii itu reke twiyurie horo wa riri he kaundu hi mureciria kana ndu mureciria kiwatho kwamba gucenjia maundu mamwe mangi nginya gukorwo tiri kiwatho gwikona kana kwa gukona riu ni ndireciria atiriri horo wa gender based violence yes riu ni twikire njari muno tene tukiari horo wa gender based violence ri irakomagira muno horo wa atumia atumia gukorwo atumia ni ahinyiririe atumia ni maraikwo maundu moru atumia ni marateswo atumia ni marahurwo and of course ona thiko ici 16 cikiaririria muno ona ko irari horo wa gender muno eroragwo horo wa atumia niguo no haria tukinyite uhoro wa gender based violence tukinyite handu ginya ciana ginya arumeri ni matwikite agutwika oppressed moko-ini matumia na niho uiguaga ngiaria muno uhoro wa boy child taru ni turaritie nawe last week ria ndirikitie ka article social media kanyamu kanini tu ndekeririe uguo na gakenini aithani kari na response ya andu ta 1000 tondu ndoririo andu atiriri kamwana kanini ga cukuru ni kaingira cukuru ya iretu gehumbite ta kairetu kurio thaya na kaingira kanyitwo na kauma nginya na condom koiga ati ni kairetu ga cukuru yo karakerite goke riu gugatwika ati kamwana ge thiini riu watu akurora uhoro wa gender based violence riu ethiete igathie nginya igakinya mwena ucio wa ciana icio that's a topic of another day no tungimirora ki unduire witu ki mitugo uria tureka maundu riu ni eherete uhoro-ini wa atumia oiki eigirite nginya thuri-ini athuri mararumio ugakora muthuri murumie piu muthuri muguthe piu na riu menye thina wa mundurume ni tondu mugikinya haria thirikari mindset itu ndiri
uthikiriria wa mundurume gwakinya ni maundu macio iri uthikiriria wa mutumia riu koguo gwakinya ni uhoro ta ucio mundurume agathikiriria mutumia agathikiririo na mundurume ndangihota kuona gwa guthitanga tondu mundurume angithiginya guthitanga ni aravayoretwo ni mutumia ri ni guthekererwa thekagirirwo. Unfortunately thaici riu ikinyite handu nginya tumwana riu turia tunini ni turateswo ni tuiritu ona tu na tugakinya handu gukagia na thina munene muno. Koguo ni ndirenda ku imagine ria turianjia ria twatua kwaria maundu macio riu tuko tukimaria broadly twanji kumarora na njira ya warie turore hinda twaria uhoro wa gender based violence turari uhoro wake thaici hada tukinyite handu Njoroge uraigua news ukamaka ukaigua ati muthuri okira tari ungi na haha Limuru na harari aokirire aroraga mutumia akiuraga mutumia aratihia muiritu wao na agacoka agokira agathia gecuria muteini uhoro ucio gathira uguo tukauma hau tugathie kungi tukaigua na haha Murang'a muthuri nioraga mutumia nioraga mutumia ni atinia muthuri kigage uciari na nita society ri kuri ndutuko twi set hindi ria muthuri ahura abata kana atesa mutumia ri icio koshi news sikwaririo bururi mugima na radio ciothe na TV ciothe cihane horo ucio niguo cienaguo na kundu guothe andu othe mararia marenda guka marie ndeto icio. Unlike the opposite riria mutumia atocha muthuri ati ni aramutinirie kiga giake gia thiri ni aramutesire mundurume aratecerwo nyumba ititwekaga news andu ona ni mathekaga makarigwo gwathi uguo atia no riu tukiari uhoro wa nyamu ino iretwo gender based violence ni turabatara riu tumihingurire meciria maitu na ngoro citu riu twarie uhoro wa ma no ria kuri kwina athuri aingi muno tortured matarenda kwaria maundu mamwe ndaigua ni kachoro maria mangi na society ogo agera taru ria society koragwo ikiuga atiriri muthuri ndagirie kuhurwo na wathi gwi borithi nginya marakuria urahuragwo wi mwana ugikatia ni ngoi ciraimana na ki muno wastwirange tondu we riu mutarani na nginya na itire exempt nginya atongoria nginya level yanyu no kwina ngui kwa micii nginya mundu ria wi haria kirathi kire gia thi tungiuga hiri gikimwonere wa mbeca tikirathi gia thi batikimwonere wa mbeca ugakorwo guthe kwina ngui ici na niki kiracungiriria ngui ici ri njire ukwira atiri ha muthenya ungi njire ukorwo haha yes o itwika ria ihinda ni rikoragwo na maciaro maria riciaraga mwaka wa 2020 ri ni kwageire na gi season gia covid kira gia forcire andu maikare nyumba mafutwo mawira biashara ihare mathina makiingiha mwaka mugima andu guikara uguo matari undu mareka wacokirie bururi na thutha ta miaka 5 na ni undu woguo ri gukagia na kindu njirega kwari uhoro wakio haha na ni njokera maingi na ni ngutura njokeraga ona ko ndaririe gigikuo ri itaugaga kindu gitagwo mental health mental health ri andu riu ni matukire affected ni maundu macio mundu ari na biashara ikigwa mundu ari na maundu make magithuka mundu ari mwandike akifutwo mundu aikara Nairobi wari na maisha make wari ngari yake wari maundu make watatu gwikomborera nyumba umuthi maisha ni makirambulire agicoka gicagi mundu ucio angiaga kumenyererwo meciria make ni mathia magatweka affected ni maundu matiganite na nikyo ihinda riri kiri andu magirwo ni kunyihaniria muno tondu riu last year na kahinda kau karariho tutinamba kumifiru muno effect ya covid riu ni hindi turameigua ukaigua mundu ucio riu ni akora atiriri ari na mwana waingira form 1 last year kanyamu kanini karia hotire ri ni aingiririe mwana form 1 riu mwana arathie form 2 ararigwe kumuingiria na kicukuru akarigwo mwana egucoka naki form 2 akarigwo ekuruta ku mbeca akerwo ni mundu atiriri mheshimiwa wa guku ri ni heana CDF agathi kwe mheshimiwa akamuria atiriri ko tathikagiriria news uigue CDF riu ni hindi kurathondekirwo ad hoc committee nigetha eikare na ka report in the next 90 days koguo kurerwo atia ona korobia icio ni ikaheanwo tutirari of anywhere before March turari oro akuma March na ku niguo gukoneka solution ya CDF riu mundu tocio wa muhende to taicio ri akaguthikiriria akaigua ni akinya mwisho na njira yake ni yatura arume mahinda maingi
makinya hau moico ni gukira kiraga arume maoptaga gukira to ni mundu mendari kundu kuingia ngiteithikira especially gwakinya ni andu guteithio ha kuheo ri ti kuingia arume mona mundu kumateithia ni njiguagira maboy saudi dama tundu ni wona piu haha uyu ndeteithika kama kamwathi mwathukuma kuu ugaturirikana na ka mpesa ni mundume na mathira maingi mundume kuona mundu uramwira ati nyua cai kana mundu urauga rehe biru yo ndihe ni hinya riu koguo wona mundume uyu ri akinya handu akinya mwisho riu agicoka kona ake mutumia wake kiheo ni haha itona kuria atumia angi nao kiheo ni haha mutumia ucio riu ambiririe ona ndigagwo wi mundume namba cigana nyenyenyenyenye ciathire mundume mutumia arakara tendency yake iria aruta nayo marakara ni haha mundume arakara atuika violent na iguaga kugutha kuhoreria na guoko tari kuo kungiteithia no riu ni kurerwa atiriri human beings ni mahetwo hinya no hoti thiini wao wa kuhotaga gwi control uti mundu tari hinya wa gwi control kuguo ndungituika mwana wene no kurumbia urirumagia riu kuguo rira turaria uhoro wa gender based violence ni maundu turaria tukauga atiriri ithuothe riu ta society ni twagirirwo kwiroragira mundu agicenjia na ni wa twaragia uhoro wa mental health tukauga tukirora uhoro wa mental health ni ukeroragira mundu ona muthuri waku umuone agicenjia muthuri urokagire mbuke nu akaria kona TV akaria gakriticize akaria wega na oru acoka arikiugwa kanywa cai akauma na riu mundu aroka gaikara hau giteini agakira ki na ndararia na mundu mundu ucio agokira agathie toro akauma toro akarugama hau nja akerorera bara akerorera ngari githie anjia kumenya mundu ucio riu eno ndu uramugia mecira-ini make eno ndu uramugia mundu ucio ni acenjia ndio kwanyita na ugo we nduingo riu wanjagia gwetha help ni urabatara kwanjia gwetha uteithio uteithio kuma na ihenya we mwene wambe waranirie nake we wi nake no ino akorwo either gender no makoe mutumia kana muthuri either riu kuma hau anjia kwaria na kwaria ni kwanjia atiriri you are not okay tutikire tutire sawa we na gathina no riu ndingihirira mundu na githana kiu ndenda nginya kurio ndendaga andu aingi ni marakara pio tondu ni arenda thiini wake kwina undu ucio urahurana no guo roka muturire-ini wake na waigua ndarenda kuigua horo ucio ri huthira mundu ucio ngiathikagiriria nigetha kungikinya handu muone ni agukira hau riu mundu uyu agetherwo uteithio wa naihenya na andu aitukira gikubatara kwanza kwa mbere gwitikira ni atiriri thina uyu wikuo tondu ni ukuririkana ni njiriga kwaria uhoro uyu hindi ya campaign ugipoliticize muno nginya ni councillors aria magirirwo ni gukorwo magithomithia andu uhoro ucio ugapoliticize na andu magathie into denial kurega biu ati gutiri na mental illness no riu ni ukaroroko mathina macio mothe mekuo na tariu ihinda riri ni meguthinia andu muno tondu eko nginya thirikari ndikuhota kuheana mbeca cia CDF iria no cio tu ikinyagira mwana inchi wa kawaida atware mwana cukuru eke maundu maria magiriire riu mathina maya ni mekurumirira andu no ni atiriri no kuriagira haya na no gukwagira tondu tariu ri ndi ndikwiria riu ni ndiraruta wira woteti tariu githe gutirakiheanwo mbeca ici cia hasra fund riu hasra fund ni mundu anjie gwiciria ikira unchoro ucio ni ikundeithia atia na andu na niguo ngwirira atiriri andu merute guthikiriria andu matikuheagwo ndeto nyingi riu geciria 50 ngombe ngwika atia nacio correct nigetha ndihe heo ingi 50 nigetha qualify kitiria ya Equity girigana ni mwere ya 50 kuba hau ni twanji gwiciria anjie gucera na andu magaguteithio gutige gwiciria na andu marakwira atiri no thirikari riu ura ndiramiona manga riu ni guthira riu akorwo ni gwari bottom up ni guthira turathira ni guthira ria ciumanagiriria na gukubaicagiri matienda kuruta wira kwina mawira kungi kumwe mangiruta okay gundu kuingira ketuge ni kwagiri undu no tariu ni kuri jesi ngifara mungetho maikarite ugu ati undu marenda no kuwa marauga jesi tiganu wona ndira keigua ngiri icio 50 mundu akomberu aricoka agokagatahu riu tika kwaria na andu agithemba kiu aria na andu makwehopa
Tudru na maundu ma. Ta jeshi. No kwa goraria ne jeshi ikino yaragio go hari haitu. Ndi akere gwo matindabara makenina na hinya. Jeshi tigenu magithwa nderu. Jeshi ni ndakaru muno. Na maundu ma no urie marokanira hana gender based violence. No we urie wa muratha to kwaragia oro wa gender based violence. But let me tell you, this is the genesis. Thina wa GBV uciaragwo ni mathina. Andu makinya mathina-ini ni ho andu riu kutha ici ri ungiaria maundu positive wajie kwiyaria ona to kwaririo ona we mwene kwiyaria maundu positive ati no gukwagira unako ni thirikari teno ni kuritu muno tiga kwanjia kuona uria rigwa tondu haria rigwira uri korwo uri guku ona eno igakwa affect na no ukaria thina tiga kumewici uria rigwa ajie kwihoera uri riagira tondu uria ria thirikari iragira niguo bururi uragira niguo kanitha uragira na niguo mici iragira. Haya, he mundu rada kuria kiuria, please nisaidie, bibi yangu hata chakula ya mwili alikataa kunipea kabisa. Hiyo ni form ya GBV. Ni ajagiriria hau. Na no form ona no njira. No form. Riu angikorwo mundu ni akuregire ri na ni mutumia waku ri kana ni muthuri waku ri na ni akuregire we mwene ri ithe ti gukionania iyo ni bara ni ambiriria. Riu iyo ni ambiriria yanjia kahora. Iyo ndianagirirwo muno. No kiria ri ciarwo ri nikio kiriuka TV-ini. Tondu kio kirirwo atiri riu ni ndarakara. Tondu Njoroge gutiri andu makenanagia muturire-ini kimiikarire-ini kimwire-ini atucoke igwe twakenania tukirania rucini turi akeni tucoka tuoragana. It doesn't happen. Kiundu kiu gia gukinya mundu ni agerire ngero gikoragwo kiundu giciarite ihinda gigoka gaciara maundu maingi ona andu makonaga mari itura uyu muciiri uyu ni uri uraganu ona andu makiugaga guku ni kuri uraganu muthenya umwe to gutiaga irumi utiaga bara utiaga ki maundu macio o uguo raigua taru ithe atire kana kara kuire kare itire. Sorry to say asa kare goithirie andu kana ga cukuru it is in the public domain he kana kare goithirie wathikiriria rugano rwa karaheana ri ni aciari akwa ikaraire baba na mamu wao ri ati ni mahitanirie na ni karai na mamu wao ni akaingatire athigathi komo console na riu ri ni life without my daddy is not possible. Riu kuoguo no nyende ona kwariria aciari ona maundu ma magiukaga aciari makoo makimenya ndeto eno riria yanjia kuneneho andu aria ma affectagwo muno ni ciana andu memenyerere na nikio njiragwo rimwe kaigwa andu makiuga atiri wa murathani ahinyagiriria atumia muno no ni ndora ngona atiriri mutumia rimwe ni agirirwo ni kwima maundu mamwe ni undu wa rucio rwa ciana ciaku ndugukineana uteswo nduguguikara hau unyarirwo no ni kuri tumaundu tumwe ungi sacrifice ni undu wa rucio rwa family yaku na rucio rwa ciana ciaku kindu tangikiririria ni ihera riu ria gutuika ati kundu ni urahurwo umuthi ni wahurwo rucio ni warumo muthenya ungi ningi ni waguthwo muthenya ungi ningi ni werwo na ni ndikuraga na ni urona mundu ufio ni hana ni agukuraga ucoke uikare hau the next thing wetereire ni cimbiri marikito wa moho of course anje gutangatha kuringana kana gikunga riu ndeto icio nicio uracaria kana waweru wanyambura niwe wetereire riu oke hau anjie kunariti uria guthire na uria ngano ithire riu ni wega wirorere na wirore njoke njuri andu aitu atiriri ni wega rimwe kurakaraga tondu wi mundu no ni wega gukontrolaga marakara maku tondu hathara iria irehagwo ni marakara ungimemenya wega pio ungithie njera citu tugithie na kife niguo ungithie umenye uthie tu njera citu wire kife akuheka opportunity utonye kuo wone effect cia marakara macio warakarire kana macio riu urerakarithia tha ici ni no njurage mundu thie njera icio na cia kiirwo arume hindi niguo ngimenya ugwati wa njera icio ona mutumia ni wanyona uguo ni mundu ndangindeherera ingi akauka hiu ndimucuhurura na kioguo anyandikwo ngathiti aturi anyonaga it is until you are there niguo menyaga uguo ni kuga ati riu koguo andu aitu ni tukubatara tugie na ka opportunity ga kumenyanirira muku control ni marakara makwa tondu gutire mucio tarakaragwo na gutire mucio tari mathina maguo no andu ni magirirwo kumenya atiriri haria turi tha ici economically in this country kindu kiria kingugiriria gender based violence ni uhoro wa gukiraniriria muthuri uronaga mbeca
last year ngiri 10 shopping irarĩ shopping nene mũno kũiyũra rori ĩrĩa ya supermarket tũmĩte rori ngari ĩrĩa nene gaturori karia yes gaturori karia kanene no nĩ ũmenye atĩrĩrĩ ngiri 10 thaa ici ũranyita karatathi ũguo kana ironi ũkaigana na kongerera kana kangĩ gagakonia o icio tu ũkaigania indo icio waigĩrĩra nyũmba itingĩigana tarĩu ciana nĩ ciahinga mahinga me mũciĩ na matinahinga thikũ igĩrĩ thikũ 20 matinahinga mweri ũmwe mahinga mĩeri uga koguo wauga atĩrĩrĩ kwĩna breakfast kwĩna lunch kwĩna supper na gatagatĩ-inĩ gaka rĩ mwana ndoka kĩndũ agakora fridge akakuoya nakula nini nĩndũ wa gũthaka na kũu nja gokaga ndawa njega ya mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ rĩ nĩ kũrania nĩ kwaria ma tarĩu arũme nĩ magĩrĩirwo kwĩhingũra handũ ha gũtinda ũkirĩte hau nĩ ũrakarĩte biũ andũ korio ciũria nĩ ũrakarire ũinũkage thaa thita ũtukũ rũcinĩ ũkauma na nduma ndũkae kũũrio kĩũria ikara thĩ warie ko kũrĩo waria ikara thĩ warie uge rĩu harĩa maica makinyĩte mũtũrĩre ũyũ nĩ ũritũhire mũno maũndũ maya nĩ marigithirie nĩ atĩa koguo kwĩ maũndũ tũgũtinia as a family na andũ memenyerere mogwati marĩa mangĩ mangĩrehe nginya maũndũ macio makwĩraga ciana rĩu nĩ gũthiĩ rĩu angĩ rĩu nĩ kweheria ciana ithiĩ gwa cũcũ na kwa guka na kwa mama ithuĩ twatũmagwo kwa mama na gwa cũcũ na kwa guka rĩu ũgĩtũma mwana kwa mũndũ wambe wĩcirie mũno ũramũtũma kwao na wamũtũme na kĩondo ti ũmũtũme tu atĩ thi kwa mama ti athi kwa mama guo moko matheri na no to mũhaka athiĩ thaa ici harĩa tũrĩ ĩyo nayo no ĩraciara nyamũ icio ningĩ gender based icio ithuĩ twatũmagĩrwo a mama tondũ they protected us twatũmagwo gwa cũcũ tondũ andũ acio othe nĩ matwendete ta ciana cia brothers ta ciana cia sisters ũmũthĩ ti mĩciĩ mĩingĩ ũngĩhokera mama ingĩ ciana cia tũirĩtu ona cia tũmwana ũratũma mwana kwanyu kwĩ brother ciaku kana aku gatũra kamorestagwo nĩ ciana icio cia brother ciaku na kagaria gũkwĩra mimi siendi huko wona mwana waku agĩkwĩra ndigũthiĩ gwa cũcũ ndigũthiĩ kwa mama ndigũthiĩ kwa guka tiga kũmwĩra ndegwa no mũhaka ũthiĩ enda kũmenya arega gũthiĩ kũu nĩkĩ tondũ kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ kũu ũtĩkaga advantage ya kũmorest mwana ũyũ na nĩo ina ndarigwa nĩ aigua na mwana ndarĩ aigua ũkĩaria ũhoro wa sexuality thĩinĩ wa mĩciĩ maciana itirĩ ciaigua na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra atĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji niĩ tarĩu ndĩna motion ndĩrenda gwĩkĩra mbunge wa sexual act sexual offense motion wa gwĩkĩra atĩrĩrĩ tarĩu thaa ici ciana ciaganĩte gũtirĩ mũndũ toĩ waganura wĩna ciana iraruta waganu thimũ-inĩ tũirĩtu na tũmwana na gũtirĩ gatareta kangĩ ona tũirĩtu nĩ tũreta tũmwana ũka na kũfeel makonana monana kĩmwĩrĩ watho na nĩ ciana under 18 nĩ ũra watho ugĩte kamwana gakahũrwo kũrĩa thĩinĩ akorwo nĩ twana twa cukuru kairĩtu karathiĩ gagacokio cukuru kamwana gagaikio kũrĩa thĩinĩ na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ jaji wĩho wa Mombasa ũratuire cira wa twana tũu aigire gatagatĩ ka mĩaka 16 na 18 rĩ andũ acio nĩ akĩrika kĩmwe yes na nĩ kũrĩkanĩra mararĩkanĩrĩte nĩ kũrĩkanĩra rĩ erĩ maherithio kana erĩ marekio kana erĩ maherithio na rĩu rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ ciana ici rĩ nĩguo ndĩreyũria atĩrĩrĩ tondũ mĩciĩ gwitũ tũtiaragia ũhoro wa sex family-inĩ citũ rĩ no ona werĩte kamwana gaka nĩ ũru ũguo geka no ona werĩte kairĩtu gaka nĩ ũru nĩ makĩigua makĩrwo nĩ waganu but who told them consequences nĩ nginya gũthiĩ njera hatirĩ mũndũ wamerire rĩu koguo rĩ nĩ ndĩrenda tũkĩaria ũhoro wa gender based violence Njoroge rĩ tũmĩarie na warie mũingĩ mũno twarie nginya thaa ici we mũtumia waharĩrie ciana ciaku ũmũthĩ ũgĩcira nĩ ũracitwara gĩcagi kimoja na nĩ mararega gũthiĩ wambe ũmenye atĩrĩrĩ mararega nĩkĩ kairĩtu gaka to nĩ gakwĩra niĩ mami ndigũthiĩ kũu niĩ ndigũthiĩ kama Njoroge yako huko mimi siendi huko sitaenda ũkaigua mũciari auga atĩrĩrĩ nĩkĩ ũramenera mama guo kĩ ũramũmena ũkamũmenera kĩ mwana ũyũ arageria gũcommunicate a point atĩ ti andũ othe ega na niĩ ti andũ othe maranjĩciria wega akorwo nĩ kamwana onako kamwana gakwĩra niĩ ndigũthiĩ kwa ng'ania
tiga gukaringiriria tumwana ni turacondomaizwo. Haya iyo horo cio akuhithirira imaramari tondu riu ati mama ni kimaramari mundu ranyita mwana waku kana akagia mwana ri ucio ti mama ucio ti muru wa nyukwa kiu ni kimaramari kuhithirira society rirahithirira maundu maya na koroti kati one of the reasons ithu arumene turahithirirwo muno ona twaganite tondu guthia atiriri mwana araripirwo ni brother ya ithe kairitu kararipirwo ni brother ya ithe kana kahi karacondomaizirwo ni brother ya ithe kana cousin ya ithe kwoguo ri gugaikarwo thi ni nyumba na muhiriga tondu horo cio ri ni wario mundu ra wena ruo ruingi muno ri ni nyina wa mwana uyu ri ndari wira arutaga aikara mucii ni housewife ni mutumia wa muthuri uyu na ikara mucii uyu kwoguo ri aka intimidate ni family yothe wona waria ici ndeto ni kwasa ni urakiona riu maitu nyaciara turakwira ati ena gitamba yake ria unjiraga turakwira ati nyina aciru we no yo gutua matua either tue kimania kohwo na we umagare kana horo uyu reke tuninire guku na we oture riu niwe mugi tuore okwenda riu we mutumia haha we helpless gatagate ka ugu sacrifice mwana waku kana ugukenia family marigiririo mohoro uria guthiaga na mutumia uyu agirwo ni kumenya ni atiriri ruo ruru rwagererio mwana waku ri will one day speak to you nega kwariria na mugambo munene muno mwana uyu mugima mwana uyu hihi akinyete akaga ciana mwana uyu akinyete agatura mentally disturbed tondu ni kuri handu agereirio ukimwagithia kihoto nigetha utie family uri ungi uratia kanitha athuri a kanitha magoka kwanyu tuoka kwaria tondu ni uwi fiu na mani uitha aciru no chairman wa development na riu nyina turaguthaitha umenye riu uguo gukorwo gika ugukorwo githukia kanitha no thukie family no thukie mucii na muthuri waku oho riu kwoguo ri niwe ugutura uri ukuona ni wega ni muthuri oho kana ni ugitire kanitha kana ni ugitire mwana no mwana waku haha helpless ndui riu kau ni handu wigitwo haraheragwo between a hard place and a hard rock and a hard place hau ni hori na nduramenya uria ukuma tondu ni mwana umolestetwo ni mundu uria wihokeirwo gukorwo akimumenyerera mwana uyu athire amolestwo ni mundu thiini wa kanitha na mundu ucio ni mundu ria mwihokeku muno ona niwe wahunjitie sandi kigoco rira kimatete muno kanitha niwe ukoragwo atongoretie no riu niguo gwathie ndui uria ukwenda kuga campaign ino ereko ya thiko ici 16 ira igatiriri rekei twarie uhoro wa ma let's speak out nigetha twarie ari tutheranire ngoro twirane atiriri riu haria tukinyite andu ni mekwendo mamenyerere andu ari angi na mundu emenyerere ngoro yake na control ya muturire waku tondu riri ngurani ya mundu na nyamu ni gukurana maundu Joroge wi mundu rume otarume ari angi na gukorwo ni uri mutumia na ni uhikanitie gutianagiria wone atumia ingi ega guku aingi ega piu umonaga muthenya ona guku githina bara ukona na kairitu kauti koru bathiuruka bururi muingi ucio ti moru kiria kianagiria atumia acio umaripu tondu wina hinya wa kumaripu ni tondu thini wanku kwina control ikiritwo wombanirio nayo ta mundu niguo noguo niguo andu aingi magiro ni gukorwo mekirite meciria-ini mao that I'm not an animal ndi mundu ni na ni njagirwo ni gwi control ngamenya atiri ni miniega piu na ni magira piu no ti bakuri ni bakuri kwenyura no ti akwothe na ni hari aria na riu ningi ni kuri wiro ni ukire nginya mutiganiro ukirore ugakiona na wacio ni a generation ni wengi ni ukurire hera ni rira muthako tondu riu ningi kira kirarehe thina uraigua muthuri aripire kana muruto cia na nikio uraigua kwina athuri aingi marahorera nyumba cia gendi tondu riu nyumba cia gendi ungituiria muno ti mutumia auma nake nikanda age ni kairitu kanini na riu ni ekuo ri kira gatawa karia kanini nigetha igue ekuo athuri uraigua ti ahorera rumu muthee no ngoro kana uthi andu
ngoro eguthire ti ngoro no ti ngoro ti ngoro ni gatawa tiga mutumia hau atura hau henanagia to mutumia arageria kurio haiya riu itho aciru ndari ho na niki arekire ni ngoro no ngoro gukira miaka yathira etikira ni yathira wakora etikira ni yathira nigetha riri mathina ma twina mo maingiri mahote kweheranira haya ni wacira wega muno he mundu anjira ni go support ni ndu aginya motion ni urenda gutwara bunge ya uhoro ati mwana wa miaka 16 nginya 18 ri na ni orika riu rimwe ri ni andu mahanaine ni andu maramenyana na ni moyaine no ria marage tutingimenya gwakorwo ati gutiri mwana wa kahio ko victimizwo hata ikorwo ni kuonania ni rape ango ni rape ni uthiririe no akorwo ni kuigua na kuigua wa rape ni athia ho no akorwo ni andu mekuiguanite na mendana ri gutiri wandana wa mugongo he kairitu kanarire jaji atiriri kamwana ni ga 16 ni makomania na kairitu ni 14 kairitu karie jaji atiriri akorwo ni ekuohwo na ni egue ni egue akorwo ni mukumuha na ni egue to ni mami urenda oho ni ndirenda andu aitu tuge atiriri number 1 tuige kihoto na fiti na kado gwakinya ni maundu maya ma gender based violence ri tukorwo very true to ourselves na maundu marorwo na twarie na kihoto ati mundu ucio wi kamiti ona thi kurorwo ni kibe ekuga ta mutumia we mutumia warehetwo njera citu Sunday Inooro na kiaria wega muno akiuga nie wanyona nie hoyaga urekeri muthenya umwe ngarekerwo tondu mehia macio ni twekire na brother ciakwa na twi thiini na ara tuciaranirwo ona omenjera to ni thwe twekire no gutige nyamu ino ya gender based violence ri ni ndio ikororwo na warie uigana atia tondu still ni kuri andu me aingi muno menjera na kiugo giki matari undu mekite toikarire thi tukienda kugaya mugunda tukiona twagaira mundu uyu munini witu na ndari na mutumia reke tumweherie uyu kaba utari na ciana tugaye nigetha hake tugaye tumuigirire kigenyo na tondu ithuĩ twina maritwa maitu ma kugitira ri na twi kundu tungiiguo ri reke tumutindike tugitigania ingira riu ri mathina ma gender based violence ni mekwenda marorwo no ritu muno nigetha makaga gukorwo he mundu waingirirwo kigenyo aingira ku no tukirora na kihoto no horo wa mari turore pio tuge atiriri gutire mundu wagirirwo ni gutesa mundu uri ungi na gutire mundu wagirirwo kuoho hatari mahitia na gutire mundu wahikirie mutumia agitwika ngombo yaku ati mutumia ni no hure mundu uru muno ni kwaja guti kindu kindakaragia tandu acio moigaga uguo mutumia no akuhurwo nigetha iguo horo we uhuragwo nu na niguo we mehia maingi mundu mena niguo mehia maingi ahuragwo nu na we hitirio no kurwa wonage mundu ahurire mutumia umutihangirie ati uri ungi no watinia nginya mutumia moko tutire nyamu we can control ourselves if we want no kire ingihoya muno gia go control gender based violence pa now ni andu me control marakara maria menamo na maruo moria bururi wikaire bururi one of the best way kunina gender based violence daisi ni go control marakara ni go control anga ni rehete thina muingi muno kuri andu aingi muno tondu wa economy uri hana mathina mara marehirwo ni covid mathina ma turaumire maithurano ma mundu uraguire he mundu uraitire mbeca ciake kuu ciothe athurwo na ni arari na mapio ni eguthurwo na thi macinani wa njiko akoragwe sawa amwira njoroge gukwona tukiraire tukiuga ni we taru mucemanio wena guku kianda marakiuga ni we taru atumia ICK na nui ni onana guku na idi na Catholic maraugire ni we ukaneana kirora neana ukahetuka agithianga oguo ri uyu Kamau akangethi maraugire ona kumana makuonire Inooro niguo maugire ni we gavana riu tiga hau witaga gavana atia wa non-existent county riu marauga ni we kugutiri undu ungi kamba wiguo guo mari aririkana miaka ira ikarite Inooro ti mundu ta mwiri akona nima akaigirira nginya kara atigariti akaigirira riu umuthi mutumia wena muthuri ta ucio no Ngai aguteithirie uhorie kanwa iwire Ngai tu aguteithie ti raithi no Ngai tu aguteithie ukire tondu muthuri ta ucio no akugerengera tondu ni muthuri ta ucio rererwo gavana waingira nyumba
Waririkana nginya fall back hatiri nginya wira ni warizainire uroka haria gate-ini ukeraga George ati ura watangatha guku George gakwira ka pale kwa Kayaba riu gutiri gwaku kwega riu ni ndirenda andu meke atiriri number 1 we control ourselves to control anger wewe na mundu urafutirwo wira waharirio ni covid wa uragoire kigethurano wateirwo ni muthuri wateire mutumia andu acio othe mena maundu macio tiga kwenda kumuikia twara maitho no eke kiundu na njoke thimu eno cio ngi njerie nawe ura provokwo ui wona wa go provoke handu ha gwika kiundu kiricoka gikurehere thina ri thina maguru eherera ona wa kurakiura ugithigicagi wande miti uruke kuhanda miti utekumaka turauga atia nima ni turakuona TV ni no wande miti turakihanda kwa ona randa gwanyu kana gwaku urikie wibange ngoro yaku umikenie tweherere uru kila kingi tuteithia muno ni kweherera uru ithuothe Ngai atuteithie kweherera uru no makiria ma mothe tugie na control nikio twaheirwo uhoti counseling yugaga gutiri mundu thiini wake utari uhoti na hinya wa go control kira gi thiini wake and even we control what we want to feel no bange kundakaria ni bange gukena no bange kunduria ngoro kama waka ngete ni bange ndiragwa gukena nginya Jesu acoke. So it's all you are in control of what you feel. Gutire mundu utari control ya kuigua ria arenda kuigua ni kwira kiya twirekagia. Thank you muno Kamau. Wina kiuria kwi Wanjiko wa Muratha. Mheshimiwa. Yaitheka. Yaitheka. Urauga mutumia ndakahurwo. Mutumia utari discipline ya gwekirwo atia discipline. Muthuri utari discipline ahuragwo nu tondu ndurakihurika we. Nyuma mwana wa mutumia ntuguka wa muthuri. Aya mutumia utari na mitugo. Na ndari na mutugo. Yes. Aragirio na kanua atarakenda kuigua ni muthuri akaririo akaheo horo akahuthirirwo machineries iria ciagirirwo ni kuhuthirirwo tondu the moment wa muikia guoko kwanja bururi uria turi thaici besides gukoragitwo gender based violence hari ari umiro gwa kugwete ona wathira uguthiriro hau hari angiumagara oguo mutumia arugame haha ceceni ino akugwete magucirira na thiini mwena uyu wa nanja urauga ati mamwe ma maria maracungiriria mathina maya na economy riu mwe thirikari-ini mureka ati horo economy no mureka ati nigetha ngiri yakwa ndathi ndagura indo ngaiyuria kirori gia supermarket turageria gwiciria atiriri ni atia tungiteithania nikio turaraunji Hustler Fund ruciu andu mahote kugia na kaundu mundu angikira andu magie na kio andu moe mbeca macarie kaundu mundu angihota gwika na ndenda gukwira andu aya ethe twina mayurite bururi guku kwao bururi uyu andu tigani utongorio thiari mukarehera andu thina andu guku bakomecawa haha bururi uyu imwana icio ngeria nacio guku guko gwicawa anake ana iritu amahotithio na mundu aput to proper use akimenyaga ndari haici hena 50 ngi agicoka kumenya ati ndari haici hena 150 ngaheo ni Equity tajira Jesse ni kwera bare kiuga ni ngenu riu tie kuga ti ngenu riu uchumi ututhukiire ithuothe as a country na ithuothe gutie mundu toi bururi ni muritu muno no niguo kurageria atiriri twambiririe na Hustler Fund twambiririe maundu maria mangi turathi gwika matura-ini ithue twikuo turathurirwo tuthi kuri andu acio twarie nao tumahotithie maundu maria mangihota gwika mako maruta bottom niguo tumarehete haha na twarie nao na tuhote kumahotithia na maundu maria magirirwo ni gwikwo right ma bururi mekwo right na niguo akora haria kiambiriria njugire na tuthikaniririe tutiutuika ithuothe riu turamenya we we expert wa maundu maya ngaguthikiriria to ni uwi gukira uria ingimenya na ni uria njui ugathikiriria tuthikaniririe nigetha tunyitanire bururi uyu twi hamwe tweherie teti tweherie siasa riu siasa cia Azimio agana UDA riu tweherie riu we still as Kenyans haria ni ndireka ngeka ta mu Kenya wagiriru-ini wakwa ukagirira Kamau Akangethe na Kamau akagirirwo tani ngiagirira na tondu ici ni mbeca turari uhoro wacio igakorwo ikirugorio ri ni muthomithitie andu mundu uyu uria abati gwika nacio tondu mbeca ciri kuingira muhuko na ire maundu macio ni turariria andu muno uhoro wa mbeca cia thiri no uria mundu agirirwo ni gukorwo agikana mbeca icio tondu ka percentage gacio no inoko gakirikega karakenia andu muno andu muni araigua hau tatagari ya mbeca nyingi no ni atiriri uracioya wiki atia nacio tondu akorwo ukuoya nigetha ugure migateri
akorwo kuya nigetha wikire nyumba gitiri riu ni ukamenya atiriri hena ruo rwa ugacoka guciria riu ni turageria kwariria andu ona guku no ndirona andu marathi makiaragiria andu oya mbeca icio uciciarithanie mbeca cia thire ciendaga guciarithanio nigetha urore wone icio ingi nigetha urore wone hau hangi tume nari thina-ini uyu no ni gu confess bururi ni muritu muno na riu ni wona akorwo ni nginya ta ithuĩ taru turorete Januari gutire CDF gutire GAF gutire nginya tumenye ura bururi uri ikara riu mundu angioya aciarithanie akimenyage na mwana uraingira form 1 mundu ucio ni guteithika. Thank you mweshimiwa Njoroge. Thank you muno mathaa maitu ni mathira na andu ngi ni makena muno ndero ngwire atiriri ati ni uhonagia ngoro nyingi cia andu aingi muno. Dr. Morris ni ukuragira ona mirino manogo ukirigwo niwe Victoria Wanjiku njiraga ithia tapikio yuma njega George Mukabiwa kayore cio ndungirigwo nake na tukire cibo kuria Karatina. Dr. Kamau ala neti njira atiriri uguthaga haria ho nona haria ho because that's the conversation twagire ukorwo twikoro nayo na mundu wa mwisho ni mundu gwitwo Dr. Paul Kifisho anjira reke ngwire aiko hindi madam ahutia haria ho tondu no nginya tu control enga itu ona mukurino haria ngogoyo no gwa njira Stefano anjira ni akwirora ni akena muno. Thank you muno. Ona ruo andu maru control ndina ruo ruiki mutumia ma andurite riu ni Kamau akangethe ndirera mutumia ma anginyitie muico no tondu tu wa Ngai Kenya benginye meri ngiuka ngoro marakara macoka thi. Very good. Haya riu mundu angenda gukwariria na gathina ri ni gutuhe namba tondu muhecire ke ngwira andu na andu mena mathina kwi mundu nginya twathi gukwe kuri andu kwi mundu nginya urarigwa kuinuka thia kere andu wate na ndikana matha thiko ingi twetikire thiko ici tigarite nginya kuhingari ingeta gugwita twariria uhoro wa go spend mathigo ko ire to uke riu Kamau Njoroge murahinga mweri imwe ni turahinga mweri imwe na riu wa murathani ara transit wa murathani ara transit kuma riu maundu maya urenda gutinda ukijokia wa murathani ara transit muri muri ungi wa guthia kurio GMO mwikire na riu kama wakangethe uri andu rakanjurie ciuria riu tiria turaugaga thirikari ino riu ndirorio ndiraigua Kamau rona Kamau aranjuria no rume muingi niwe thirikari good riu maundu ma ni turigithia tukimatukanagia tondu andu ingi ni makiendaga gukinumirira in that line na ni tuguthi tukimaragia no ni gwenda gukuririkania wega na ngikwira atiriri counseling no ndirathie nginenganagiriria kuri andu aria angi marakiruta wira ucio no ti kuga ndungiuka kuri ni nguteithie but niu ungikihura thimu yakwa ni kuoyo ni muiretu na ni mugukiaria nake na ni egukiku guide uria ugiteithika na maundu macio 0726 527 438 yes iyo ni namba yaku no ni kukio ni mundu waku wa wira tondu ringi no ukorwo tari ho ni ndo ndangimenya ria mundu wi session ya bunge. Asante sana thank you muno ucio tuma nake etagwo Anne wa Muratha tukwaragiria uhoro wa thikũ 16 ciagiririo kana bururi na thĩ yothe marariria uhoro wa ngahi hana ngui cia kimuci na tungicukia na gĩoka no athoma maundu maingĩ muno no rikana mũthĩ ari gũkĩte ehumbĩte ngũbia igĩrĩ rĩu na hinda ndĩrĩ mwĩte ndikandĩke mwĩtege na ngũbia yote ti kaneno yo tarani no tondu ni motarani mo njohata kuoya wega muno ri kamuni ari takuya moto tikuma kuri we ni ho nĩ tũgũtiria safari ya mũthenya wa mũthĩ nĩ tũgũcokeria na mohoro maitũ maitũ arĩa thetũ kama mohoro reke tũthina wa Muratha bunge akangũrĩra cai